Umagara ni kuona maingi na o uria turatwikania matura noguo turathii na mbere tukimenyaga o itura rikaga atia retirwo guo niki na hihi guku ri gwitagwo atia gwitagwo Kiahiti niki gwetirwo Kiahiti tondu a maito witu twamakora ni matutari magitwira guku ni kwari githaka kinene muno na ni kwari marima maria hiti ciehithaga kuo nikiru gwetirwo Kiahiti ni gucokete gukagaruruka kwa hinda ri ndirona kwina miako miega hihi kuri ageni mokite makari kuria thiini wa itura riri ritu ria Kiahiti rina oki ingi muno kwina andu magurite muno na ni rirathii rigithakara no ru undu tungienda riu tuthondekerwo ni undu wigie mabarabara tutire na mabarabara mega tunyitanite na Kajiado tene ni kwari na icio cia insecurity ni undu wa ng'ombe no ni ndahotire ku harmonize na tukinyitana na andu acio so far from 2018 all through gutire gwakorwo na icio na ni tukenaga tondu ana andu mokite na guku ni makoretwo makigura migunda muno guku ni tondu na ni maracetu infrastructure iria magucagiriria muno imwe ni SGR guona migithie kihitukira mukira uria ungi wa Kajiado yes niki mwiganagira kiguku Kiahiti kugura kuria irio mbembe na mboco muno Ngai atari mwega tondu ni atuheaga ni maundu mariku mungienda marorwo ma guku Kiahiti guku maundu make guku ri to security gukona tight security njega no hiti ni ciathirire gutituraga kujitagwo Gicuru wa Mwaura na guku gwitagwo Kiahiti na Kiahiti thiini wa Natural Ward gwetirwo Kiahiti niki gwetirwo Kiahiti ni gukorwo itura riri ungirorora ririgiceirio ni irima na hani tari ho mwiso wa Kiambu county na Kajiado uguo irima icio ciena hiti nyingi muno uguo nikio gwetagwo Kiahiti he kirima kihageta ukirima Kiahiti tone ciakwo cie nyingi muno ona mburi twararaga nacio nyumba tondu no ingia kirutirwo guku Kiahiti ona turona ritwa ni rivatie gucenjia tondu guku kwagirite gugathakara andu magoka makagura migunda na gukagira muno mutino ule mune tunaguo wa kundu guku no giko gia takataka ciroka guku ciumite miena na miena na security guku ni njaga view ni tuikaraga wega view ni kuri thayo ni kuri andu ega kindu kire kinene view gituhathiririe guku no giko okay na hihi ni maundu mariku mangi mungienda marorwo niguo mutigirire ni muikara ta Kenya aria angi hihi guku ndirona gutire na barabara cia rami ni ndiraigua gutire mai undu uria ungi tungenda urorwo ni undu wigie barabara citu ti njega tondu ciagikirwo moromu ri ndingi ni tuteithagia hanini no ciekirwo moromu icokeru ningi igero ni marori macio manene marehaga giko kiu guku ru ningi igathuka na ciothe no kugikorwo gutekugwo ni ngari cio nene ri barabara no ciko cienjaga no na ithuĩ ri ona kungikirwo rami tutingigithura ni gwitu riturigithie na mbere mai tondu igua gutire mai namo maria mekutha ici kauteri tuhotete gutuhe mai tuhetwo mai ni private andu aria makomena mai ma private ni matuhete mai na ni mukiwe mai ma private megoro kono tuhote kuheo mai ni county government no tukene muno tondu mai macio no matuteithie wega ni thank you muno ni undu wa gukinyita ugeni guku Kiahiti twi thiini wa itura ria Kiahiti guku ni Nacu na guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu na koguo no akigwa mangiheo mai mathondekerwo barabara ciikirwo rami no mage gwita itura riri Kiahiti maricenjie ritwa tondu kwina buthi muingi muno wa irio no thaka wa maitho ugikuona handu-ini ha Inooro TV riri ni itura ria Kiahiti na guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.